yaku kwe mundu uga atiriri mwana uyu areko otoria guka wekaga oko gutugana aratugana toria guka we atuganaga eni tondu roho cio ubite undu watonya thiini wake umbagia kumurutira wira o uria guka we ekaga kana tata we ekaga ndenda kuga atiriri kwina mahinya ma mawihia matumaga thutha na tutangiruta igongona ria gwikura thiini wamo ni tuguturana thina tondu tulicemanagia ciana citu ciage na cioneki o hindi wona takigithu gucangarara mwana uyu agakinyirwo ni hinya wa wihia uria agatuka wa kwehera oro ucio ugakorwo na thina muingi muno. Mwathani arogocwo. Amen. Ndenda kuga atiriri Ngai oro tukamututeithia ihinda riri tugie ni ndirakumenya hatirĩ na kindu kingĩtũmĩka rĩu nĩ kũkaĩra Ngai wa igũrũ tũkũtweherera migambo na irumi iria cianagĩra ndĩrakũrumanwo nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Daudi aririe akiuga nyũmba ya Joabu ndĩkanage mũndũ ũkũgĩa na ndĩrakura mũrimũ wa mũthiori nĩ tondũ kĩ nĩ aita thakame hĩndĩ gũtarĩ mbara eka maũndũ meke nyume na ũrĩa ngoro yake gwĩciragia na rĩrĩ nĩ tondũ nĩ warĩ na ũnene na nĩ warĩ na ũthamaki akĩgĩa nĩ ndĩrakuga inyuothe rutai matonyo mwĩkĩre nguo cia makũnia mũrĩrĩre Abineri wa Neri tondũ ararĩ mũtongoria. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumio. Ndenda kuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ kũgĩte na ihinda rĩa hinya wa wĩhia ũratuma thutha hinya wa marĩtwa maitũ magĩrĩ nĩ ndĩrĩa kurumwo toguo mũndũ gwĩtwo Abineri Joabu arumirwo nĩ Daudi atũraga aimagwo thutha nĩ hinya ũcio. Ũrona gwĩna kĩũndũ kĩragũkora we ũgeka maũndũ kinya ũkarigagwo nĩkĩ gĩatũma wĩke ũũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ hinya wa wĩhia kana kĩrumi kĩrĩa kĩratuma thutha tũragĩrĩrio na hĩndĩ ya gwĩkũra. Jesu agĩkora mũndũ watũraga karia-inĩ ka Bethisaida atũrĩte mĩaka mĩingĩ arĩ mũrwaru no rĩrĩ amũririe nĩ ũkwenda kũhonio endaga aimbũre na kanua gake akĩambia kũheana ũhoro na akĩambia kũgĩa nĩ ndĩrakuga niĩ ndũrĩ karia-inĩ gaka no kiugo kĩrĩa kĩendagwo thĩinĩ wake nĩ oimbũre na kanua gake. Ona ithuĩ tũrabatara tumbũre na tũnua twitũ mahinya na mohoti marĩa marekereirio hihi nĩ arĩa marĩ mbere itũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmoinanga mbere ya ithe witũ. Ndirakĩhoya atĩrĩrĩ Ngai arotũteithia nĩgetha twagĩrĩre ndirakũmenya hinya wa wĩhia wa irumi iria citumaga thutha ciatũma maũndũ maitũ matuĩke ma gũthiragĩrĩra o hinda rĩrĩa ngoro citũ irenda gwĩka maũndũ marĩa mega. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arokumio. Amen. Ona korwo hihi nĩ kũrario ndenda kuga atĩrĩrĩ Ngai arogũteithia na ndeithie ngĩe na ihinda rĩa kũmenya nĩ hinya wa wĩhia ũrĩkũ ũcio ũnyumaga thutha. Nĩ hinya wa wĩhia ũrĩkũ ũcio ũtũmaga ngoro yakwa yũrwo nĩ hinya. Mwathani arokumio. Amen. Nĩngwaria kiugo gĩkĩ na nĩ kĩritũ mũno tondũ hĩndĩ ndĩrathomaga theology ndĩrakanĩtio nĩ mwarimũ no ndenda kuga ũũ hĩndĩ ndamenyire niĩ kũrĩ hinya wa wĩhia ũnyumaga na njĩra ya rĩtwa na njĩra ya aciari ndĩraruta igongona rĩa gwĩkũra nĩgetha ndĩhererwo nĩ hinya ũcio. Nĩkĩ tondũ ndĩ ũmwe tũimagarĩte ngathiĩ itũra rĩa Enosubukia na ngagũra mũgũnda na ngatuĩka mũtũũri wakuo no kuma kuo ndoimire na ũhoro wa kwĩrwo nĩ forest na tume kuo na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Nĩkĩ ndathima ndatuĩria ta ũrĩa Daudi atuĩririe nĩkĩ gĩtũmĩte Isiraeli gũkorwo kwĩna riũa mĩaka ĩtatũ ũgai waku Jehova ũgakorwo wagĩte ũteithio. Atarĩirio akĩrwo nĩ Saũlũ nĩ ũndũ wa kũraga Abigaili na niĩ ngĩtuĩria ngĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya nĩ tumagwo nĩ hinya wa wĩhia wa aciari aitũ kũnyarara aciari ao ng'ũndũ ciao matiamathikire mathikirwo nĩ thirikari. Ngĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya kwĩna hinya wa wĩhia ũtumaga thutha. Ngĩgĩa na ihinda rĩa kũruta igongona rĩu. Ndenda kuga atĩrĩrĩ niĩ nawe menya o mũndũ na rita rĩake menya nĩ hinya ũrĩkũ ũmumaga thutha. Ona agerĩtie gwĩka wega agakora nĩ atuĩkire gwĩka wega. Twarĩrio kiugo kĩa mũico twerwo ũũ atĩ tũgerie gwĩka ciĩko njega ihane ta karũrigi karĩa mũndũ gwĩtwo Ahabu erirwo agacurie nĩgetha kamenyekage na ithuĩ twĩke ciĩko njega ikanatũma tũtuĩke a kũririkanwo nĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Kĩrathimo ũũ naguo gĩũkaga kiugaga ũũ andũ arĩa
enyi andũ arĩa mĩthiĩre ya ũgima me mĩthiĩre ya kĩhoto kaĩ ciana ciao nĩ cia gũkenai nĩkĩ tondũ maikaraga mahana ta ing'ara bũrũri-inĩ. Mwathani arogocwo. Wenda gũtuĩka kĩng'ara bũrũri-inĩ ĩtĩkĩrie tu gũthiĩ na mĩthiĩre mĩega, ĩka ciĩko njega, kinya aciari meka ciĩko njega, aciari ciana ciao igatuĩkaga ing'ara bũrũri-inĩ. Toguo ũmũthĩ kũronekana gĩikaro gĩkĩ atĩ kwĩna ũira ũngĩrutwo ta ũrĩa mũndũ gũtwo Suleimani arutire ũira mbere ya Ngai rĩrĩa oririo ũkwenda ngũhe kĩ, akiuga ciugo ici: nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtũrĩte wendete baba Daudi, nĩ tondũ ũmũthĩ maũndũ marĩa wamũigĩire nĩ mũharĩrĩirie. Nĩkĩ? Nĩ tondũ baba ngoro yake Daudi ndĩarĩ maheni, atũrĩte athiana mĩthiĩre ya gũkenia. Koguo rĩ ũira ũrarutwo nĩ andũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ ciĩko iria aneka igatũma aruta ũira nĩ andũ aingĩ, na nokĩo gĩtũmĩte moke. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ciĩko njega iria tũgwĩka nĩ igũtũma Ngai witũ atuĩka wa gũtũririkana tondũ twamũhoete Jabezu atuĩka wa gũtuĩka maũndũ mega. Nguga Ngai twamũrathime ona mwĩke maũndũ mega, ndingĩamwĩtĩkĩrie gũcaria na gũtuĩria nĩkĩ gĩkumaga thutha nĩgetha ũrute igongona rĩa gwĩkũra thĩinĩ wa wĩhia-inĩ ũcio. Ikwenda gwĩtĩkĩria nĩgetha njokie mwena ũcio ũngĩ kũrĩ ene Duati metĩkĩre gũka mbere itũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya nao, tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra ithe witũ atuĩke wa kũmaririkana nĩgetha gũtikoneke kinya ũcio rĩngĩ kana gĩkuũ kĩu rita rĩngĩ. Mũndũ gũtwo Duati arohurũka ũhoro, arokoma ũhoro. Rĩu ningĩ Ngai witũ ndaketĩkĩrie atuĩke mũndũ ũrĩa wothe ũramũkenagia nĩoka kũmwĩra niĩ baba, niĩ my brother, tondũ tũraiguithanĩtie nawe mũno, niĩ ndĩrakwĩra ũũ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana naniĩ tondũ kũrĩa thiĩte nĩ kũndũ kwega. Mwathani arogocwo. Mwathani arokumio. Agĩe na hĩndĩ ya kũmwĩra, tũgĩe na hĩndĩ ya kũmwĩra ahurũke ũhoro. Kwenda kuga atĩ aciari acio korwo no metĩkĩre gũka na brother ciake tũhoe mbere ya ithe witũ atuĩke wa kũmaririkana nĩguo wega, nĩgetha twĩtĩkĩrie ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere ũtuĩke wa gũthiĩ, nĩgetha hau hangĩhe mbere itũ tũtuĩke wa kũruta wĩra ũcio ũngĩ ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩra itekũnogia meciria manyu. Nĩ ndĩramenya o wega kwĩna ciugo tũkwarĩrio nĩ atongoria aitũ magĩtwĩraga tũmĩrĩrie. Hena ciugo njiguaga ikĩario nĩ Rigathi ndĩ TV-inĩ ndĩmũcũthĩrĩirie, oigaga ũũ: kĩrai o ũguo nĩ tondũ Ngai witũ no arĩ kaũndũ. Kĩrai oro ũguo, njũĩ wega ciugo icio ciaragio, kĩrai oro ũguo. Atwaragĩria agĩtwĩra tũkire ũguo twĩre Ngai, we wonaga, we wĩiguaga, ririkana na wĩke maũndũ mega. Njĩra ĩyo twageririo ya kũhenio mũthenya ũmwe wa mĩthenya, Ngai witũ no akeyonania na no akarũgama, nĩ tondũ njũĩ kĩhuhũkanio kĩathiĩ mbere ya mũndũ nĩ mawega macokaga makumuma thutha, agaikara akenete. Koguo ndakũhoya mũtongoria ndũkamake. Iburahĩmu erirwo uma bũrũri ũyũ ngũtware bũrũri ũrĩa ngagũtwara, na kũu nĩkuo ngakũrathimĩra we na mbeũ yaku. Iburahĩmu nĩoimagarire ha mbere akĩruta igongona, ha kerĩ akĩruta rĩa kerĩ, ha gatatũ gũkĩgĩa ng'aragu. Arĩ na andũ 600 mamũragia itoro nĩ kwagĩa ng'aragu rĩ tũgũtũra o gũkũ. Akĩmera tũtigũcoka na thutha tũgũthiĩ na mbere, akĩmatwara bũrũri wa Misiri. Kũu makiuma gũgĩkorwo marathimĩkĩte. Ngwenda kuga atĩrĩ akĩnyitwo nĩ kĩhuhũkanio gĩatũmire ngoro yake yage kũrwo nĩ hinya, ona ndũkorwo nĩ hinya, ithe witũ arĩ hamwe nawe. Tiketĩkĩriai aya moke nĩgetha twarie mbere ya Ngai ciugo nguhĩ mũno nĩgetha maũndũ macio mangĩ mekĩke. Ndĩreta families karibuni hapa. We mwega ndĩreta tũke haho. We hello ndĩraiguĩka haha haho. We mwega Jesu hatirĩ family. Thank you. We mwega na ndĩkĩhoya tu
kwa tungatĩri niamba mũke tu tũrũgame na andũ aya nĩgetha ciugo iria ciario nĩ mũtungatĩri cigĩe na ihinda rĩa kwĩrwo Ngai eke ũndũ wa gũtũma eherie gĩkuũ itũũra rĩrĩ, eherie gĩkuũ kũrĩ Jensi, nĩgetha Ngai witũ cioneki ciao ituĩke cia gũkũra. Wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega. Karibuni, namuomba tu nasalimianga mimi. Wĩ mwega Jesũ, nĩ tondũ wa andũ aya. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega. Rekei tũhoe, rekei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tũragũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku ona ũnene waku. Jehova ugaga gũtirĩ ũndũ ũkumaga igoti, na maũndũ mothe makĩhanĩka mũhuro wa riũa tongoragia. Ndakũhoya nĩ tondũ wa family ĩno ya Erastus, tongorie ciana ici itigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba, na oto ndungata yaku yahunjia marĩtwa maitũ, maũndũ maitũ kana maũndũ ma family ĩya korwo makĩ-affect na njĩra ĩmwe kana kerĩ, kũma roho wa gĩkuũ kĩa andũ anyinyi thĩinĩ wa rĩĩtwa, kũma roho ũcio thĩinĩ wa family, twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, twaria ũnene wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twahoya kuma mũthenya ũyũ ĩno nyũmba ndĩgũkuo rĩngĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mũnini. Twarĩria Jehova na twarĩria itũũra rĩrĩ atĩ ngara itũũra rĩrĩ othe Jehova twarega ikuũ cia andũ anini, twarega ikuũ cia andũ anini thĩinĩ wa Mount Kenya, twarega ikuũ cia andũ anini thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Twahoya wega waku na ũhoti wa Ngai ũtuĩke wa kuonekana Mwathani mwega. We nĩwe ugaga atĩrĩrĩ na maandĩko maku atĩ we ũkenaga ũgĩka wega ona ũgĩka ũru. Angĩkorwo nĩ mahĩtia ma ciari kana ma family ona kana ma nyũmba, awa mehererie mehia mau Ngai, na nĩgetha ciana itigakinyĩrwo nĩ ũru ona kana ikinyĩrwo nĩ marakara maku ona kana kĩrumi gĩaku Ngai. Rũciaro rwa gatatũ ona rwa kana Ngai, ndahoya atĩrĩrĩ Jehova ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega. Bũrũri witũ ũririkane Mwathani, nĩ tũrenda kuona wega waku Ngai, atĩ ithuothe tũkiuma handũ haha tũrauma na wega waku Ngai, tũrauma na ũhoti waku Jehova. Family tũkũmĩtiga moko-inĩ maku Ngai, wega waku na ũhoti waku nĩ ũkuonekana. Arĩa megũthiĩ na ngari Jehova ũkũmatongoria, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra, na ũndũ wothe ũkũhanĩka haha Ngai, reke ũrehe ũgoci rĩĩtwa-inĩ rĩaku o ũtatũ-inĩ waku Ngai, na roho na Jesu arĩ mũhonokia witũ. Amen. Ngai witũ amũrathime ona mwĩke maũndũ mega, arĩa tũramũtirĩrĩire na mũtiragire gĩthithi gĩake na mũkinyagire wega wake. Ngai amũrathime. Yes. Sorry, Archbishop. Maũndũ matiganĩte kwaria thutha wa kũhunjia, no njokie ngatho nĩ kuona ũrĩa tũnyitanĩte na kanitha wa mathiko, tondũ ũguo nĩguo maandĩko marauga atĩ tũkorwo twĩharĩirie, tondũ hĩndĩ ĩmwe karumbeta either nĩ gakarĩra kana gũke ũndũ ta ũyũ, na woka we ũkorwe wĩharĩirie gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ. Kĩrĩa gĩkoragwo kuo no kũhurũka weterere karumbeta. Ke ndũmĩrĩri ĩrĩa twahunjĩrio ĩkũhingũrĩre wĩnyitithanie na Jesu Kristo, tondũ hau nĩho hena mũtũrĩre wa tene na tene. Reke gwaku gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ume wĩna tigiti atĩ kũngĩgakorwo nĩ gũgakorwo ũndũ ũmwe ũgwĩkĩka, ithuothe ũguo tũhana toguo twahunjĩrio nĩ tũgakorwo karumbeta, na kũngĩgĩkorwo nĩ gũgũkorwo atĩ nĩ gũgũkinyanĩra, Mwathani oke ta mũthenya wa ũmũthĩ, ithuothe nĩ tũkagaya muoyo wa tene na tene, tondũ ndungata nĩ yaruta ndũmĩrĩri na ndarũgama na kiugo kĩrĩa Mwathani arauga thĩinĩ wa Thaburi 104 mũbari wa 4 atĩ malaika make amatuaga roho, ndungata ciake agaciĩtua mwaki. Mwaki ũcio ũrotuĩka wa gũteithia matũũra manyu
na nä ndatangatha må ndå wä gå kå Jesu athane gwake na mawä make. Thank you my bishop. Amen. Hurirai bishop ruhi rwega. Pastor Mongai ni akinyire, ni okire kanitha ni twarikia MC ucio ngi nigetha hote kugaya ndi inyuĩ mũramenya ũrĩa mũgwĩbangĩte twatigia o thabarĩ ĩmwe tu ta kanitha no kũringana na protocol atongoria matwarĩrie. Hũrĩrai rũhĩ onaniĩ. Thank you. Thank you muno mwena wa kigongona nimo twaririe family ya Erastus mwene Limuru, deputy president uria wa ni andu a Kenya, mubunge wa Limuru Engineer Kirago, senator aria mokite matongoretio ni senator witu wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, waheshimiwa wajumbe, former Limuru MP, mheshimiwa Mwathi, MCAs matongoretio ni MCA wa itura riri twendete mheshimiwa mkuu na MCA aria angi. Ndaheo wira muhuthu muno na ningi ti wira muhuthu, ni wira muritu. Njitagwo Karanja wa Muchai kana ritwa ringi njuikaine ta Shujaa. Ndi chairman wa gikundi gitagwo kia uteti wa Limuru kiria gikoragwo na ateti maimite mirengo yothe ya siasa. No gikorwo gitongoria andu a mirengo yothe ya siasa ukoragwo na wira muritu muno na ningi muhuthu tondu wagiriire ku balance andu othe. Na njira nguhi tutanathie na mbere ni nguria kana area chief kana assistant chief mwena wa administration kana hewe kuo nigetha oke anyite andu othe ugeni. Area chief. Thank you MC. Family ya Erastus kanitha tutongoretio ni bishop uria watuhunjiria, atongoria aitu aria athure tutongoretio ni mheshimiwa witu Engineer John Kirago Achege, MCA Bibilioni mukuu na atongoria aikiro mwanya mwanya aria mokite muthenya wa umuthi, aikari aitura riri ritu ria Bibilioni na aria maumite nja wa Bibilioni. Reke njoe mweke undu mugeithie muriega. Bwana asifiwe. Njitagwo Njuguna wa Kimani, munini wa cibu thiini wa itura riri turi ritagwo Gitogothi riumite na guku rigaikuruka kuria Kianda. Ndugamirire wabici ya chief guku Bibilioni. Njokie ngatho na ndimunyite ugeni thiini wa igongona riri ria Erastus, na njokeria andu othe ngatho ni uguo maranyitanire kuma undu riria wahanikire kinya hau tukinyite muthenya wa umuthi. Njokie